Mbura nene iria iraura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri no ithiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ikuũ na hathara nene gũkũ andũ aingĩ magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura, harĩ mathaa 24 mahĩtũku andũ 66 nĩo makuĩte na gũkinyĩria ithabu rĩa arĩa makuĩte guothe bũrũri-inĩ 169. Mwena wa MAHIU andũ arĩa makuĩte nĩ 48, Tana River andũ 4, Eastern andũ 3, gatagatĩ wa bũrũri andũ 7, Narok na West Pokot andũ 2, Homa Bay andũ 2. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte namba ya arĩa maraguraririo mwena wa MAHIU na mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte ĩrũgamĩire andũ 73, gũkũ nayo namba ya andũ arĩa matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ nginyagia rĩu ĩkĩambatĩra kuma andũ 21 nginyagia andũ 91. Gukinyanĩria na rĩu andũ 199,942 nĩo mathamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao, na harĩ namba ĩno kaunti ya Nairobi nĩyo ĩhutĩtio makĩria, kuona ĩrĩ na andũ 147,31. Gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gĩcigo-inĩ gĩa South Rift Felix Mayo augĩte gũkinyanĩria na rĩu mĩĩrĩ 34 nĩrĩkĩtie gũkũranwo nĩ andũ ao, gũkũ mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ ĩngĩ makĩria ĩgĩtwarithio na mbere. Akiuga namba ĩno yaya kuongerereka makĩria kuona kũrĩ na mĩĩrĩ ĩhatĩte ndoro-inĩ. We have information that there are more bodies that have been found downstream, and we have deployed our teams to be able to actually move ahead to give us that information. Family ya Tabitha Wanja nĩ ĩmwe ya family iria itũngĩtio igũtha inene thutha wa andũ 8 gũkuĩra mũtino-inĩ ũyũ, kuona hĩndĩ ya mũtino ũyũ maracemanĩtie ta andũ a nyũmba gũcokanĩrĩria meciria ma kũrĩa mekũruta mbeca cia kũruta ũmwe wao rumande mwena wa Naivasha. Kwenye madhi alikuwa anakaa kulikuwa na watu 12. Hao watu 12 serikali imesaidia wanne wako uhai, watu 4 wako mochari, sijapata 4. Sasa nimeruhusu watu wazima 2 na watoto 6. Virginia wa Maitha ũrĩa no ũmwe wa family ĩno nĩ aratarĩria ũrĩa arahonokire gĩkuũ ciarera ĩndĩ mwana wake wa mĩaka 2 arathererio nĩ maĩ. Nilikasikia mtetemeko, nikaamka nikachukua mtoto nikaita kina madhi, nikamwambia mkeni maji imekuja. Nikaenda kufungua mlango ndipo tutoke, maji kwa imefika, nikaanguza ukuta na tukaenda. Sasa tukienda mimi niliokolewa huko chini Mogas, nilikuwa na katoto kadogo kama 7 ndio walipatikana jana, hatujapata 4. John Kubai onake no ũmwe wa arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio agĩtarĩria ũrĩa maũndũ marahanĩkire. Hiyo maji imekaribia my in-laws, so venye I got the information nikajaribu kuwapigia, but unfortunately kapata their phone, they are already wako off. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.